na ithu twakimikire report itu hari kiama kiu kia Fiesa kwa twikire inyue mwambiririe muhuthire mbeca cianyu na niguo turekire turahuthira mbeca citu turaita muthanga turariha marifari tureka uria ungi wothe na riu turahuthirire not less than $1448 na turakihota kurikio tondu na ithi ciana iria ciakoma kuria no ithi twarihagira no riu na ithi turendaga turuge step iyo na riu turarugire na ndikuona magitugiria ndirona riu magitwira next year muthako ucio ni ukoyo ni thirikari no tuike ni part of the curriculum utarindio na mathako maria mangi matamu yake ya mbere kana yake magi bururi wonderful na kuria Bujumbura na kuri muthuri uria president wa kundu kuria witagwo na Kavura niwe president wa volleyball bururi ucio ni ahotete ku convince kiama giathi gitagwo FIVB na riu ni ahostete maita matatu world tour na urari mwaka wake wa gatatu na convince mabũrũri macio ni president na nowe munene wa borithi ku ucio niwe kaja wa bũrũri ucio na nie ku ndirathiete na volleyball federation we ni anyonire ndi master of ceremony bũrũri wa Nigeria ndirari Nigeria about 4 weeks ago na ni ndari MC riu ririo ni ngiruta wira ucio akiuga nie ningakurihira ndege okay no gatangathira andu ayo othe a dunia niguo ndirekire na ari hau ri na ndiragithoma githomo kinene riu na ithui na ni ndirera bitok tondu bitok na kerari bũrũri wa Thailand na ni aramitaga president wa kiama giathi ndiramwira athie amwe appeal na ithi next year to hold world tour na world tour eno ni advantages ni tondu riu mokaga na equipment magoka na cuma icio magoka na maundu macio na tourism igathi iguru muno na Bujumbura ndĩgĩtũcinda in terms of fine sand tondu marahuthira muthanga wa iria ria Lake Tanganyika na ni wega Lake Tanganyika ni second deepest lake in the world riu muthanga uma kundu kuraihu muno na thi na go scoop muthanga ucio nigatha uigirirwo dry land it cost a lot no ithu itukaga direct kuma Indian Ocean uguo in a nutshell kirari githomo kinene muno na gwiciria tukwambiriria next year Ngai atuiga muoyo no muhaka twicirie big tondu twakipurire irio ndarikia Sheshe ni hakuhe nawe.